Thibitarĩ iyo ĩrĩa mĩaka ya hau kabere ĩrarĩ na mĩhang'o mĩingĩ rĩu ĩtigĩtwo ta maganjo kũrũmĩrĩra mĩhang'o mĩnini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Amwe a atwarithia a nduthi arĩa tũrĩkĩtie kwaranĩria nao nja wa thibitarĩ iyo maugĩte atĩ wĩra wao nĩ ũkũhutio na njĩra nene angĩkorwo thibitarĩ iyo no ĩhingwo. Hapa nimekaa hapa kwa miaka 12. Wakati hii meti ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa na kasi mingi sana. Tulikuwa hapa pota wengi kutoka pande hii mpaka huko chini. Lakini sasa kazi imeisha hapa. Hata tuko na magari hapa ilikuwa imepanga hii uwanja yote mpaka huko juu. Sasa hakuna ile magari kwa sababu kazi hapa imeisha. Na sasa ni kama tumeathirika kama wana bodaboda wa meti. Nafikiri janzo hatujui ni nini, lakini tungeomba sana kasi tuweze kurejea hapa ili tuweze kufurahia jinsi tulivyokuwa tunafurahia hapo awali. Nao aikari na ahori biacara angĩ arĩa methaga ũtungata thibitarĩ-inĩ iyo nĩ maugĩte atĩ rĩrĩa gũkorwo rĩrĩ ihũra rĩnene kũrĩ o. Mishra arĩ mũndũ mwega mũno na ateithagia andũ thibitarĩ moka gũka taito ya mũgũnda agathondeka ndega mũica kwĩra isakinya mbeca 500 akwĩra rĩha ciringi 100,000. Hii hospitali imeweza kusaidia watu wengi sana na sisi tunaomba isiweze kuchotwa na serikali iangalie sababu haisaidii kabila fulani. Mishra ameweza kusaidia kabila zote hapa hivi Uasin Gishu. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku ũmwe wa arũgamĩrĩri anene thibitarĩ-inĩ iyo Pallavi Mishra nĩerĩte kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya ũgima mwega wa mwĩrĩ atĩ thibitarĩ iyo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa mamĩgũmĩire angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩrĩra na ĩhote kũmateithĩrĩria. 2023 January, even the police, NHIF police was withdrawn from Medihill Hospital. That hit us more. It further reduced the revenue by more than 25 to 30%. So all in all, we had a revenue loss of 60% in the period of 3 months. So we had taken major loans. I think you understand, you must have seen the machineries we have. We had taken very, very big loans from the hospital, from the banks to sustain the growth. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi.